Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gatano gaka gatariki 3 mweri wa Disemba, ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church. Turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikirirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi, ugai ni twakimomora. Inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa Roho Mutheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria hinya mweru, utorania mweru. Marua maku ma thitango matiigacira, twaharagania wira waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marua maku, twaigane gwitwo twititwo na wira wa Ngai no guthie na mbere. Oroho ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahitha na tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe. We niwe Ngai iguru ria ciana citu, we niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu, we niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu. Wira uyu ni utuiganite na aria mekugeria kuinamania twainamania uturo wao, twagira wabici ciao kiene, twagira mawira mao kiene, twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni tugakorwo na kahinda ga kumuthathaiya watheru nemetone gwithondekera no riu ndikwenda urugameja watonya ni uguthondekera. Tumugoce Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo. Ona ngirugama hau ithuĩ tũrĩ anbihaciterekata ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tero ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana ni gatano gaka gatariki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Thank you.
cia ndoaingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anabi me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni
mutheru wa Theophilus Church nĩ maragwĩtĩra kĩamũro gĩa Pastor David Mwai tarĩki 14 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church itũra rĩa Gomongo. Wĩ mwega mũrata wa Ngai, Mwathani agocwo. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Mathayo 28 mũraini wa 18 na mũraini wa 19. Jesu Kristo akiuga nĩhetwo hinya wothe wa igũrũ na thĩ. Coka akĩra arutwo ake, umagaraniai ũhoro ũyũ mwega mũgĩbatithagia andũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ Pastor David Mwai wa Macharia na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church kũrĩa Njiro. Ndoka nĩgetha ngwĩtĩre kĩamũro gĩakwa gĩa gũitĩrĩrio maguta nĩyo ordination, na gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Mother Church Njatha-inĩ, Theophilus Njatha-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ? Gomongo, Maloloi, along Northern Bypass. Ndungata ĩno ya Ngai ĩgakorwo ĩgĩitĩrĩrio maguta kana kwamũrwo nĩ Archbishop John Githiri kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemania kuo tũkĩhumba igongona rĩrĩ riri wa Ngai. Nĩ tũcemanie. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agũrĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai, rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho. Tũgemio tondũ kwĩna itũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuohoro makĩria aranĩrĩ na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Gomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Maya
Rekei tuhoe. Ngai nĩ ndakũnenehia mũno na nĩ ndakũgoca mũno. Ngai nĩ ndahoya gũtherio na kuomorwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndakũhoya mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ũndongoria rĩwe na ũnyite guoko rĩwe. Ndambũrũkĩria guoko gwaku Mwathani gũkũ kũiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũhotani mũnene. Jehova Ngai nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Reke mũthĩnjĩri ũrĩ tha ndungate ndeithie ngoro cia andũ aku, na nĩgetha ũkahe muoyo wa tene na tene. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩhokera mũthenya ũyũ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria ngoro ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire nĩwe ũnjĩtĩkĩrĩtie gũikarĩra, na wega waku reke ũnjigane. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu kĩgongona kĩa ma, ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũhotani waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte haha nĩ tondũ wa wĩra waku. Aya tũgomanĩte haha nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Jesu kĩgongona kĩa ma, ũrotĩo na ũrokumio. Ũrombarara mũno na ũrogocwo mũno, we ũiyũrĩtwo nĩ tha. We Ngai witũ ũtacenjagia, na we Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndagũtũũgĩria, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia. Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mũnene ũrĩ thayũ. Rũciinĩ rũrũ Mwathani ndahoya kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya ũgitĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndahoya mũno ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ nĩ tũtuĩte matua mega na matheru ma kwambararia rĩĩtwa rĩaku na kũrĩtũũgĩria. Nĩ tũkũnenehia rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ kũrĩ na maũndũ maitũ na irathimo citũ inyitĩirwo rĩera-inĩ nĩ ũrĩa mũũru. Ndetia mũraika wa mbara nĩgetha arũe mbara, nĩ tondũ wa irathimo citũ iria ihingĩrĩirio. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku, we mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũũgĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku na gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rũciinĩ rũrũ nĩ matua mega na marũmu nduĩte, matĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano niĩ na ndikũhoya ngai cia Baali. Ndikũhoya ngai iria itaiguaga na ngai iria itaaragia. Hoyaga Ngai ũrĩa we nĩ tondũ nĩ acokagia mahoya. Ũyũ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai mũnene wa nene, mũthamaki wa thamaki, mwene hinya na mwene thayũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndagũthaitha mũno, nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku, no ũtugi nĩ waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ, na wĩ Ngai thayũ witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Ndakũnenehia mũno, ndakwambararia mũno, ndagũtũũgĩria mũno. Tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩaku itheru rĩa Jeremia, Jehova tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Rĩu tũkinyĩte Jeremia 47, tũhe ũũgĩ wa gũtaũra ibuku rĩrĩ. Reke tũnyite kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Reke tũthiĩ na mbere na mũgambo waku. Reke matũ maitũ menda kũigua kiugo gĩaku. Mũikarĩre witũ Jehova ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩega ariũ na arĩ a ithe witũ. Ariũ a baba na arĩ a baba mũrĩ ahoro. Mwĩho na mwĩna thayũ na ũtugi wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩanyu. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mtandao-inĩ. Twĩ thĩinĩ wa YouTube, twĩho thĩinĩ wa TikTok, ndamenya producer witũ nĩ egũtwĩkĩrĩra hau. Twĩho thĩinĩ wa Facebook. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa ũhotani-inĩ ũrĩa Ngai witũ atũhotanĩire naguo. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrogĩa igũrũ rĩanyu. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa kũhoera rĩera rĩrĩ na kũregana na kĩrĩa gĩaku kĩohetwo, kũregana na indo ciaku iria inyitĩtwo mĩgwate, kũregana na ũtonga waku wa rĩera-inĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ mahũrĩtwo na thĩna ũtiganĩte. Andũ aingĩ makahũrwo na kũremwo nĩ kũrĩha bills, andũ aingĩ makahũrwo na gũkorwo atĩ ona wona mbeca kĩrĩa wona kĩrathirĩra hau moko-inĩ. Ngai akandeithia mũno mũno twarahũke ũhoro-inĩ wa mahoya, nĩgetha ũhoro wa ũtonga witũ ũtige kũnyitwo mĩgwate. Kũrĩ andũ magĩire ũtonga waku kĩene, kũrĩ andũ magĩire ũtonga wakwa kĩene, no ũtonga wakwa ndũkwagĩrwo kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwagĩri wa ũtonga wakwa kĩene nĩwe wathĩrĩria thĩna ũtũũro-inĩ wake. Onawe mwagĩri wa ũtonga waku kĩene na thigino yaku kĩene nĩwe wagĩra ũtonga wake kĩene, nĩwe weyathĩrĩria gũthira. Ithuĩ tũrĩ ahotani na tũrĩ aririkane nĩ Ngai. Ũguo Ngai witũ arotũririkana mũno na atũhotanĩre, na Ngai witũ atũrũĩrĩre mũno. Na kũrĩ ũtonga witũ ũhithĩtwo, nĩ kũrĩ kũndũ ithuĩ amwe aitũ ũtonga wanyu ũhithĩtwo, nĩ kũrĩ ũhithĩtwo tũburi-inĩ. Ũguo ũtonga waku nĩ kũragwo ũragĩtwo na ũgaikio ithandũkũ-inĩ na ũgathikwo. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa we, na guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrathimanaga, na ũrĩa ũtambũrũkagia guoko gwake, ũtorania wake ũkonekana. Twaregana na cioho ciothe cia mathĩna, twaregana na roho wothe ũrĩa Saitani arekereirie kũrĩ andũ a Ngai. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa gĩaku kĩnyitĩtwo mĩgwate ndagĩathĩrĩria gĩũke moko-inĩ maku. Kĩrĩa gĩakwa kĩnyitĩtwo mĩgwate ndagĩtie na hinya na ũhoti ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Ũtonga waku kũrĩa ũhithĩtwo na kũrĩa ũthikĩtwo nĩ ndaũthikũria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai ũrĩ hinya na Ngai ũrĩ ũhoti. Biacara ciaku ciothe, mĩkĩre yaku ya maũndũ ngamĩtheria na ngamĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ithuĩ tũtigũthĩra Afilisti ngano na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ariũ na arĩ a ithe witũ, atĩ nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Twĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, twĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũhotanaga, twĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene, na Ngai wĩgocithagia, na Ngai wĩyonithanagia, na Ngai ũtacenjagia, na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twĩ thĩinĩ wake, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũrathimaga wĩra wa moko maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo rũcinĩ rũrũ ndohorithia kĩrĩa gĩaku kĩohetwo, ndohorithia indo ciaku iria inyitĩtwo mĩgwate, ndathikũria kĩrĩa gĩaku gĩthike thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thigino yaku ndĩgũtuĩka ya tũhũ, mĩnoga yaku ndĩgũtuĩka ya tũhũ. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai atĩ Ngai nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko ma mũndũ, nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maku. Ngai ũguo nĩguo ugĩte. Confirm kiugo gĩkĩ igũrũ rĩa andũ aya aku, ũconfirm atĩ nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko ma andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, wĩgocithie na wĩyonanie. Reke ũtugi waku wonekane, reke hinya waku wonekane.
ndaria kirathimo iguru ria thigino yaku, ndaria kirathimo iguru ria biashara yaku, ndaria kirathimo iguru ria wira ucio waku urutage ukenete no gocage Ngai niguo na wire Ngai ni thengio ni gukuheaga wira. Ngai arokuririkana, Ngai arogutoraniria na Ngai aromwika maundu mega. Ngai aroririkana miumagarire yaku yothe na mihundukire yaku yothe. Ngai arokuririkanaga muro na moro wa ithe witu, na Ngai aroguturia na gutuge no tugi wa matuini na kurathime na kirathimo giake kiria gitongagirira kihaka na maithori. Menya indo ciaku itikunyitwo migwate ni Saitani, menya indo ciaku itikuhoerwo rutha ithunguthio ta uria cia Jobu ciahoeirwo rutha nigetha ithunguthio. Menya indo ciaku uhereirwo roho-ini mutheru wa Ngai, uhereirwo thigino-ini, uhereirwo minoga-ini, uhereirwo gwitungumania-ini kunene, uhereirwo ruo-ini. Uguo indo ciaku itikuharaganio ni Saitani thiini wa ritwa ria Jesu. Indo ciaku itikuharaganio ni ndamathia thiini wa ritwa ria Jesu. Utonga wakwa ndukuharaganio ni mundu wina mwiri na thakame, na tutikuigua mugambo wa thi, tuguthikiriria mugambo wa iguru uria tari hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka. Ngai arokuririkana na kuririkanira ciana ciaku, Ngai arokuririkana o uguo tari na o uguo hana. Ngai akuririkanire ruciaro rwaku. Ngai uyu aroguturia na wega wa matuini, Ngai uyu aroguturia na utugi wa matuini. Ndairigira kiria giothe wina kio, ndagitheria na ndakiamura na thakame theru ya gaturume. Biashara yo uraruta ndamiambarariria moko, ndamitheria na thakame theru ya gaturume na ndamiamura ringi. Wira ucio uraruta ndautheria na ndawamura na thakame theru ya gaturume na ndawamura ringi. Ndatheria moko maku, ndatheria meciria maku, mikire yaku yothe ya maundu ni ndamitheria rucini ruru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. We ndwihuka na we ndukuhunithia, ni guciarithia thiini wa ritwa ria Jesu. Hinya wa Ngai uronekana iguru ria riumagariro-ini riaku na ihundukiro-ini. Ngai arokuhe ugitiri mwega, Ngai arokuhe hotani mwega, Ngai arokuhe hinya mwega, Ngai arogutongoria, Ngai arokuiguirira tha, Ngai aroetikira meririria ma ngoro yaku matuike ma gukinyanira rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Na ndagutigithukania, twitigithukanitie na mirimo ya Saitani, twitigithukanitie na mitino iria andu maikagirio. Ithuĩ tutiria guikirio mirimu, ni twaregana na mirimu yothe, twatheria mirino itu na thakame theru ya gaturume, twatheria meciria maitu na thakame theru ya gaturume, twaregana na roho wothe wa depression, twaregana na roho wothe wa uguruki, twaregana na roho wothe wa ulcers thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki uria wi iguru muno. Ngai we wikiraga andu aku hinya, twikire hinya ni tondu wa rugendo ruria tunyitite, twikire hinya ni tondu wa kiugo giki twiririirie guthomera thino na twiririirie guthomera andu aku nigetha mohoro na moimio kombo-ini. Ngai ta uria turaga muoyo tweiga moko-ini maku, tugikararia mirimu yothe ya Saitani, tugikararia uthamaki wothe wa nduma, tugikararia giconoko giothe gia Saitani thiini wa ritwa ria Jesu. Mirimu yothe ya kura thakame ni ndamirega thiini wa ritwa ria Jesu. Ndakararia uria Saitani akubangeire thiini wa ritwa ria Jesu. Mirimu ya giconoko ni ndamirega na ni ndamikararia thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndaregana na cioho ciothe tuohetwo, ni tweohora minyororo-ini yothe ya ndamathia, tweohora moko-ini ma andu mena mwiri na thakame, na twiga ithuĩ tutiethira. Ithuĩ ni tugutura tugocithagia ritwa ria Ngai, Ngai uria we na Ngai uria mutura muoyo. Ndagwitiria ugima mwega wa mwiri, ndagwitiria hotani wa Ngai, ndagwitiria kiugo kia Ngai gigutongoragie tondu giki kiugo ki muoyo. Uguo kiugo giki gi thiini waku na kinja yaku, wina muoyo wa gutura, wina muoyo wa hotani, wina muoyo wa gugutongoria nginya mwisho wa mahinda. Ritwa ria Ngai witu rirogutongoria na riroge iguru riaku. Jesu muthamaki wa thamaki, rekei atuigane. Muru wa Ngai uria wi iguru muno, rekei atuigane maundu-ini mothe. Mikire itu ya maundu rekei igocithie Ngai. Muonere witu rekei ugocithie Ngai, na tondu Ngai ni Ngai,
na tondu hinya muingi umaga giti-ini gya thamaki, giti giki gitigatigithirie ugima wa mwiri iguru ritu, hinya no tonga munene iguru ritu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai uyu arogutongoria Ngai uyu arokuhotanira, Ngai uyu arogwika maundu mega, Ngai uyu arokuririkana thiini wa ritwa ria Jesu. Uhotani wi iguru riaku, kiugo kia Ngai ki iguru riaku, utongorio meigwa-ini ni ugutobora, watongorio marima-ini ni ugutobora, wagererio maruo-ini ni ugutobora thiini wa ritwa ria Jesu. Ni uguikara wetereire Mwathani na ni uguikara uruthireirie Ngai tondu ndegutiganiria. Muru na mwari wa ithe witu, ni ihinda ria ku declare na kuga ni twaregana na roho wothe wa mathina, ari othe matunyitwo indo ciao cirocoka moko-ini manyu, ari othe mahingicitwo. Ngai witu urohingicanira maundu maria mahingiceirwo thiini wamo, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Jesu muthamaki wa thamaki arothamaka iguru ria muturire wanyu. Uyu muriithi wa riithi arothamaka thiini wa muikarire-ini wanyu. Ngai uyu aromuturia na utugi wa matu-ini, Ngai uyu aromuturia na wega wa matu-ini, Ngai uyu aromuturia na riri wa matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ni Ngai na Ngai ndanogetio ni inyui, Ngai ndanogetio ni nie, Ngai ndanogetio niwe. Ngai ari na mubango mwega iguru ria muikarire na muturire waku. Jesu Kristo arokuhingiria uria wirireirie, kiria uhaririirie gukorwo ukigia nakio mwaka uyu ndwithira. Tutigitie mathaa, tutigitie matuku, tutigitie ciumia, mwaka uyu ndwithira utakomaneirie uria Ngai witu akubangiire mwaka uyu. Ndwithira thiini wa ritwa ria Jesu, mwaka uyu ndwithira. Ariu na ari ithe witu, Ngai atakuhete kiria wirireirie. Riri no tugi wa Ngai urogia iguru riaku, hinya wa Jesu witu urogia iguru riaku, utorania wa Ngai witu urogia iguru riaku, thayu wa Ngai witu urogia iguru riaku. Rekia maundu mari ukuanitie, rekia meciria mathuku, rekia ngoro ya gutitikania, rekia rurimi rwa ruthuru na rwa njuku na rwa rumena, nigetha wirathimirwo ni Ngai. Ngai uyu akurathime na agwike wega. Igano ni wega wa Ngai, igano ni utugi wa Ngai. Ngai arwekira maguru maku hinya no tagarare maundu maria mothe wariirwo. Jesu muru wa Ngai arogutongoria. Kiugo kia Ngai giatwirire thiini wa Malakinya ati maundu mothe moru merugurwa maguru maitu, maundu mothe ndirabangirwo moru merugurwa maguru makwa, maundu mothe marabangwo matagiriire merugurwa maguru makwa, ona maundu mothe urabangirwo moru merugurwa maguru maku thiini wa ritwa ria Jesu. Maundu mothe marathiririo kuriwe merugurwa maguru maku. Uguo Ngai arokuhotanira na Ngai witu arokuririkana. Ndaria kirathimo kuri mundu wothe urutaga gicunje giake gia 10, paybill number ine ya 41981. Ndaria kirathimo kuri mundu wothe urutaga gicunje giake gia 10 na mihothi yake, kuri namba ciakwa, kuri namba cia thimu. Ngai arokuhitha na Ngai arogutoriria kuri account number ine ya kanitha. Utongo ucio waku handite kigongona-ini, Ngai arouhura maita, Ngai arogukenia, Ngai arokuririkana. Wira wothe urutite na paybill number, wira wothe urutite na namba ciakwa cia thimu, Ngai arokuririkana. Wira wothe urutite na paybill number, namba cia thimu, account number, Ngai arogutoria. Kuhanda handite ti gwa tuhu, kuhanda handite ti gwa tuhu. Ariu na ari a ithe witu, kuheana heanite ti gwa tuhu. Ngai aromeria, Ngai aroreka macio moko magethe kirindi gikionagira, o macio moko manogete makaruta wira, makehokeka na kuruta gicunji gia 10. Ngai arogutoria na Ngai aroreka ugethe o maitho-ini ma tho ciaku, ugethe o maitho-ini ma kirindi kiria kiana guthinikania, kiria kiana kuharagania. Wira wothe urutite, magongona mothe urutite, Ngai aromwaguria na arute ibuku ria kiririkano. Ngai uyu akuririkane na Ngai agwike wega. Ni tondu kwa ihinda rikinyaga ibuku ria kiririkano rikagurio. Ngai ni aguritie ibuku ria kiririkano ria magongona wanaruta, ria gicunji gia 10 wanaruta, ria mihothi wanaruta. Ngai ni aguritie ibuku ria kiririkano kuri andu mekwamukira instantly, kuri andu mekwamukira ndagika inene na ithaa riri, kuri andu megucerithirio na ithaa rimwe, kuri andu megucerithirio na ndagika 30. No ni ukwamukira kiria giothe uhandite thiini wa ritwa ria Jesu. Kindu kia mbere kiria ingikuhoya wire Ngai ni akuhe ugima mwega wa mwiri, wamukire ugima wa mwiri.
wamukire hinya na utorania wa Ngai ucoke umathie kiugo kia Ngai maundu macio mangi mothe ni megukiririria guka moko-ini maku. Ngai arokuririkana, Ngai arokweruhiria hinya, Ngai arokuhe thayu, Ngai uyu arokuheaga gikeno, Ngai uyu arokwihokera maundu manene. O uguo nawe mwihokagira gicunje giake gia 10, o uguo mwihokagira thigino yaku, o uguo mwihokagira minoga yaku, o uguo mwihokagira dhahabu na fedha ciaku, Ngai nake arokwihokera maundu manene. O uguo mwihokagira ithaa riaku rimwe guthikiriria kiugo kia Ngai kana ndagika ciaku 30, Ngai uyu wihokagira mathaa maya, Ngai uyu wihokagira ndagika ino, Ngai uyu wihokagira ciringi yaku, Ngai uyu nake arokwihokera. Ni ihinda riaku Ngai utwihokere indo cio thamaki waku, ni ihinda riaku murithio ritha utwihokere utonga munene. Ithui ni tukwihokeire kwirutaniria muno kiugo-ini giaku, guthoma kiugo giaku, ni tukwihokeire meciria maitu kwihotha kigongona-ini, na ithui twaguthaitha witikire gutwihokera ugima mwega wa mwiri, witikire gutwihokera hinya wa matu-ini, anointing njeru thiini wa ritwa ria Jesu. Twaguthaitha witikire gutwihokera utonga munene ni tondu wa wira waku kiumbe. Ithui ni tukwihokeire kiria kinyinyi twi nakio, amukira magongona maitu. Ithui ni tukwihokeire minoga itu, ni tukwihokeire Ngai, ni tukwihokeire maundu manene, ni tukwihokeire hinya witu haria wakinya. Riu na ithui ni turenda kuona hinya waku ugitwerekera, ugitukinyirira, utonga waku ugitukinyirira, uria utongagirira kieha kana maithori, utorania waku ugitukinyirira, tuhotanire maundu-ini mothe na uru wothe uria turatheririo wi rungu rwa maguru maitu thiini wa ritwa ria Jesu. Cioho ciothe turohwo muthenya no tuko, ithui turiohore na tutingioheka thiini wa ritwa ria Jesu. Irumi turarumwo tutingirumika. Ngai witu urotuteithia no tuhotanire, twetereire kwihokerwo niwe, twetereire gutongorio niwe, twetereire kumenyererwo niwe. Utorania wa Ngai witu ukorwo ri iguru ritu, hinya wa Ngai witu ukorwo ri iguru ritu. Ndathiriria kirathimo kia Ngai ithe kiria gitongagirira kieha kana maithori, ndathiriria hinya wa matu-ini uria Ngai kigongona kia marekagiriria moko-ini ma andu ake. Ngai urotugitira na ugitiri wa matu-ini, Ngai urotuhitha handu tutegukinyirika ni thu, urotuhitha no tuhithe biu thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondu Ngai wi Ngai tutoranirie, ni njui ni tuthugundeirwo njama njuru, ni njui twanatumirwo mikora, ni njui twanathiririo mikora, twanatumanirwo nigetha tuninwo tuhukio. No Ngai wanatugitira, wanaturuirira, Ngai wanatuhotanira, Ngai wanatunyita guoko, Ngai wanaturirikana, wanatuhotanira maundu-ini mothe. Ngai kigongona githeru tweterera onawe tuone uria gutwihokera. Ni tui ni utwihokeire mihumu, ni tui ni utwihokeire ugima wa mwiri, ni tui ni utwihokeire gutwehereria mirimu. Ona riu no twetereire nigetha tuhota kuruta wira waku Mwathani, to uria turaga muoyo twihokere maundu mangi maria megutuma wira waku uthie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ndahoya witikire tu guturirikana, witikire tu kuhotanira ngoro ino na meciria maya, itikira kuhotanira ngoro ino ya muthuri na mutumia na mwanake na muiritu na mwana munyinyi. Twihokere maundu maria Ngai kigongona kia mautwiriire twi kigongona-ini giaku. Utonga witu kuria unyititwo migwate, Jehova ni twautunyukithia moko-ini ma thu thiini wa ritwa ria Jesu. Ithui twi moko-ini maku. Tui baba witu ni mutongu, tui baba witu ni muthamaki, tui baba witu ndari kindu atari. Tutiguthie kuinamirira ngai cia mbari, tutikuhoya mihianano ati nigetha turie na tunyue, ati ona nigetha turute wira. Asa tugukuinamirira we Ngai wa iguru, tukimenyaga gutiri Ngai ungi tawe, tukimenyaga gutiri uhoti ungi ta waku, tukimenyaga gutiri utorani ungi ta waku. We wi Ngai utacenjagia, wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uyuirwo ni tha, wi Ngai uyuirwo ni utugi, wi Ngai uyuirwo ni uhotani. Ni ndakwambararia muno, ni ndakugoca muno, ni ndagutugiria muno. We uikariire giti gia tha, we uikariire giti gia utheru, we utacenjagia na utagarurukaga. We muriithi uri tha, ni ndagutugiria muno, ni ndakunenehia muno. Wi Ngai witu, wi gikeno gitu, wi thayu witu, wi mwihoko witu. Na tondu ni uri hinya Ngai, tugitire no tutigithukanie na ikuo cia Saitani,
Premature death nitureganite nayo, nitureganite na ikuũ itari nginyu, nitureganite na mĩrimũ, nitureganite na mathĩna, nitureganite na cioho ciothe cia mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai thamaka meciria-inĩ maitũ ona ngoro-inĩ citũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya nĩ mehokekete wĩra-inĩ ũyũ waku, arĩa mehokekete na icunjĩ cia 10 marathime, arĩa mehokekete na mĩhothi ya kwĩyendera marathime, arĩa marutĩte magongona marĩ ruo Ngai marathime, ona arĩa megũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo Ngai twarana nao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ndamahitha ũtorania-inĩ waku, ndetĩkia wĩ Ngai ũkwĩgocithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba, ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church. Turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikirirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi, ugai ni twakimomora. Inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa Roho Mutheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria hinya mweru, utorania mweru. Marũa maku ma thitango matiĩgacĩra, twaharagania wĩra waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marũa maku, twaiga gwĩtwo twĩtĩtwo, na wĩra wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere. Oroho ni ũrĩtio na gĩtĩo ũgetikĩra gũka na mwana kana ciana ciaku nĩgetha tũmahitha na tũmaneane guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. We nĩwe Ngai igũrũ rĩa ciana citũ, we nĩwe Ngai igũrũ rĩa gĩthomo gĩa ciana citũ, we nĩwe Ngai igũrũ rĩa ũtũũro wa ciana citũ. Wĩra ũyũ nĩ ũtũiganĩte, na arĩa mekũgeria kũinamania twainamanio ũtũũro wao, twagĩra wabici ciao kĩene, twagĩra mawĩra mao kĩene, twagĩra mĩciĩ yao kĩene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũmũthathaiya watheru no rĩu ndikwenda ũrũgameja watonya nĩ ũgũthondekera. tũmũgoce. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Ona ngĩrũgama hau ithuĩ tũrĩ Bihasuterakata, ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi, no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake. Tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu, tondũ nĩ mekume, nĩ mũigua andũ a Ngai. Onawe ihinda nĩ ikinyu, twĩtigĩre Ngai ũrĩa we, tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ.
na makigerera ruo-ini no makiiganwo ni wega wa Ngai. Ririkana nĩ gatano gaka ga tarĩki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Ngomwĩra nĩguo hĩndĩ igaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩ ũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩ ngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua
muthia ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie aratakwa mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo bara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩake thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 47 na tũramĩambĩrĩirie ira na ndĩrakwĩra tũtikae kũmĩira kana kũmĩhũthia tondũ ĩna raini nyinyi itakinyĩte 8 nĩ tondũ no kiugo kĩa Ngai. Nĩtũrathomire thĩinĩ wa raini ya mbere na ya kerĩ na rĩu twĩ thĩinĩ wa raini ya gatatũ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, tondũ wa mũrurumo wa makinya wa mũkinyo wa mahũngũ ma mbarathi ciake ona ũndũ wa mũguthũkĩre wa ngari ciake cia ita na mũrurumo wa magũrũ macio rĩ maithe ma ciana matingĩikia ritho na thutha marore ciana ciao nĩ ũndũ wa ũrĩa moko mao morĩtwo nĩ hinya. Tondũ wa mũrurumo wa mũkinyo wa mahũngũ ma mbarathi ciake ona ũndũ wa mũguthũkĩre wa ngari ciake cia ita na mũrurumo wa magũrũ macio rĩ maithe ma ciana matingĩikia ritho na thutha marore ciana ciao nĩ ũndũ wa ũrĩa moko mao morĩtwo nĩ hinya. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ũhoro wa kĩguũ kĩa maĩ gĩkĩ kĩroima na mwena wa gathigathini na ũhoro wa ihenya rĩrĩa rĩrĩ kuo aciari kaingĩ na kaingĩ nĩ moragwo hinya nĩ tondũ wa ciana, nĩ moragwo nĩ hinya nĩ tondũ wa ihĩĩ ciao, nĩ moragwo nĩ hinya nĩ tondũ wa airĩtu wao. Ihenya rĩrĩa rĩrĩ kuo rwa munĩre wa rũĩ rũkoina na ndwere cia mĩthemba yothe, mũrurumo ũkaiguĩka na njĩra cia mĩthemba yothe. Aciari nĩ moragwo nĩ hinya nĩ tondũ wa rũciaro rwao. Magũrũ marĩa marĩ na njehu, mũrurumo ũrĩa waiguĩkire kwa Ahabu, njehwamũrwo na itĩrĩrio maguta, warĩ mũrurumo wĩna hinya mũno na warĩ mũrurumo wĩna ũhotani mũnene mũno,
tondu niguo wang'aũranagia uthamaki wa ũragani na wotunyani wa mĩgũnda. Kwĩna mũrurumo ũgũka, na mũrurumo ũyũ nĩ ũkũng'aũrania uthamaki wa ũtunyani. Mũrurumo ũyũ nĩ ũkũng'aũrania uthamaki ũrĩa ũrathamaka wa ũmaraya. Aciari nĩ morĩtwo nĩ hinya, nĩ tondũ na mendia ng'ombe ciao mathomithie ciana irĩ o hau sofa set-inĩ. Manyitĩte digiri ciao makĩrĩra maithori. Mũciari akorwo nĩ hinya, tondũ tũgũkũ twake tũrĩa arendetio na nĩ tũthiru. Ruo rũgathiĩ rũkongerereka, nake ũyũ Jehova akoinithĩria rũĩ rũrũ rumĩte gathigathini rũke rũtherie kĩrĩa rũrenda gũtheria, na ndũkahe kũnyitĩrĩra. Ariũ na ithe witũ mũtikahe kũnyitĩrĩra. Moko ma manyina nĩ morĩtwo nĩ hinya, nĩ tondũ wa njiarwa ciao. Moko maku nĩ morĩtwo nĩ hinya. Moko makwa nĩ morĩtwo nĩ hinya. Mbugĩrĩrio ĩ kũndũ guothe ariũ na ithe witũ. No hena kĩguũ kĩa maĩ kĩroka gũtheria. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ werorera barabara. Kurĩte mbura nene, ũrĩhataga ndoro yothe na ĩgathereria mahuti mothe. Kwĩna hinya ũkuonekana wa kĩguũ thĩinĩ ya Ngai ona bũrũri-inĩ, tondũ gĩko kĩoha hanyi gĩkuona nĩ kĩingĩ. Gĩko gĩa ũtunyani gĩkuona nĩ kĩingĩ. Nĩ kũrĩ na kĩguũ kĩroka na nĩ gĩgũtheria gĩko gĩkĩ. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũiguaga tha. Nĩ kũrĩ na gĩko kĩohatanĩrĩria, no nĩ ndĩragoca Ngai na ngambararia Ngai ũyũ, tondũ gĩkĩ kĩguũ gĩoka gĩtiĩtiga gĩko gĩa kũhatanĩrĩria na thutha. Nĩ gĩgũthambio gĩthenge biũ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Githĩ gũtirĩ na gĩko kĩa ũragani, mĩĩrĩ ya andũ ĩgateagwo rũĩ. Ũyũ Ngai nĩ ekũrekereria kĩguũ, na roho ũyũ wa gĩkuũ nĩ ũgũka na ũthererio, na ũragani mathererio. Ciana ici igũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha? Githĩ ndũbatairio nĩ ũthingu na nĩ ũbatairio nĩ ũtheru na nĩ ũbatairio nĩ gũtungatwo? Moko ma maithe rĩ nĩ morĩtwo nĩ hinya rĩu. Andũ othe marorete kũnoga. Kũigua andũ atatũ ana nĩ oragana na maikĩtio rũĩ-rĩ, rĩu ona ti ta kawaida, nĩ ta kawaida, nĩ tondũ ũgwetereire. Andũ nĩ anogu. Andũ nĩ anogu. Njũa cia mĩĩrĩ itũ irakana mĩaki. Tũraikia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩgetha andũ mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Jehova ndũkĩririkane na kĩguũ gĩkĩ gĩũke gĩtherie kĩrĩa ũrenda gũtheria. Jehova ndũgĩtũthikĩrĩrie.
maithori nĩ mathiru maitho-inĩ ma aciari, maithori nĩ mathengete maitho-inĩ ma athuri aya na atumia aya. Njũragano ĩtarĩ na gĩtũmi, ikuũ itarĩ na gĩtũmi, ona maitho mataniarĩte rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mekumĩra? Nĩ kũrĩ na kĩguũ gĩkũrekererio nĩ mwene ũhoti, na wĩthare kĩguũ-inĩ gĩkĩ. Mwene hinya na ũhithe mũno, no hithe andũ aya mũno, no hithe kĩgongona gĩkĩ mũno, to gĩtiĩtahwo na gĩtiĩtahĩka, na gĩtigwetherwo indo ciakĩo moko-inĩ ma Kalidei. Nĩ ndarega nĩgetha hote kuga ũrĩa ndĩrenda na ũrĩa Ngai andeithĩtie. Jehova, we nowe ũngĩathana, wĩra ũyũ ũrũgame. Ingĩrĩhĩrwo mĩeri 2 internet, ndihota gũthamaka. Rĩharĩ we Ngai, nĩgetha hote kuohora kĩrĩa kĩohetwo, nĩgetha hote kwaria mũgambo ũrĩa wĩ waku. Ingĩhoya andũ aya gĩa kũrĩa, matingĩthikĩrĩria. No ũngĩhe gĩa kũrĩa rĩwe, tondũ igogo ti thiru cia kũrehe mĩgate na nyama, nĩngũhota kuga ũrĩa ũrenda, nĩngũhota kwaria mũgambo ũrĩa wĩ waku. Nguo ici ũngĩaga gũcimenyerera, wagage gũcihumba riri rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, gũtuĩke ngũheo nguo nĩ arũme aya na atumia aya, no nĩ mone kwaria, no nĩ mone kuga. Ndũkareke humbwo kanua na ihaki. Ndeithia hota kwanĩrĩra andũ ndĩmere kwĩna kĩguũ kĩroka. Moko ma maitho na matirahota kwambarara, marorete na igũrũ magĩthaitha Ngai. Nĩ ruo, maru maitũ matiraturĩka Jehova, tũtirahota gũturia maru, nĩ ruo. Tũtirahota, tũhũmĩte, tũrĩ ahũmu. Kĩguũ gĩkĩ nĩ kĩroka gũthereria arĩa othe moinĩte maathani 10 ma Ngai, arĩa othe matarĩ njĩra-inĩ cia Ngai. Moko maiti thakame nĩ megũka gũtherio na gũthererio nĩ kĩguũ gĩkĩ, mathiĩ maikio ndia-inĩ kũndũ kũriku mũno. Nĩ kũrĩ andũ mũrĩetha ũtongoria-inĩ mage, kũrĩ andũ maretha mawabici mage, mathereririo nĩ kĩguũ kĩa Jehova. Nĩ kaba mĩrĩ ĩno ĩroneka, nĩ kaba ĩrĩa yonekire yaku na nyũmba yaku yahota kwaga. Ngai, we ũiguaga mathaithana ma mũthĩnjĩri Ngai Mũrawi, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha mwene ũhoti, tũiguĩre tha mwene hinya, tũiguĩre tha. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, tũiguĩre tha. Njĩra ciothe iria tũkũgerera nĩ ciaku, reke ikũgocithie na igũtĩithie. Njĩra ciothe iria tũkũgerera nĩ ciaku Ngai, reke ikwambararithie. Tondũ wa mũrurumo wa mũkinyo wa mahũngũ ma mbarathi ciake, ona ũndũ wa mũguthũkĩre wa ngari ciake cia ita,
na murumo wa maguru macio ri maithe ma ciana matingĩikia ritho na thutha marore ciana ciao ni undu wa uria moko mao moritwo ni hinya. Murumo uria uraiguika wa ngari no andu magithie kwigana, no andu magithie kwihura githuri, no andu magithie kwionania. Ngai uyu aronjiguirira tha na kuiguirira tha. Ngai uyu arokuhotanira na ahotanire. Ngai uyu aroguthara na thare. Ariu na ari aithe witu, tareke tucoke na thutha hanini thiini wa Jeremia 47 ya keri. Jehova ekuga u atiriri, he kiguo kia mai kiroima na kuu mwena wa gathigathini, nakio gigatuika rũĩ rũiyũru mũno, rũcoke rune na ndwere ciothe rũthike thĩ. Niturathomete kwenda gukuririkania ona kiria giothe kiri kuo, na ruthike itura rianyu, ona andu aria marituraga, nao andu nimakanirira, nao aria othe maturaga bururi wanyu marire makianukaga. Uguo niguo Jehova munene wa itaroiga. Tareke gucokerere laini ya mbere nigetha unyite haria turi, ungikorwo waingira na ithuĩ hamwe thaici. Thiini wa Jeremia 47 laini ya mbere. Ino niyo ndumiriri ya Jehova iria yakinyereire Jeremia ucio munabii ikonie Afilisti o mbere ya Firauni atanahura Gaza. Mufilisti ni kindu kiuru tondu ni anyararite Ngai. No ni ihinda ria Mufilisti guthererio, ni kiguo kiumite gathigathini, ni ihinda ria roho wa Firauni guthererio na ndukoige hui. Ni ihinda ria thamaki wa nduma kung'auranio, ni ihinda riu. Twagithoma raini ya gatatu, tareke gucokerera ringi. Tondu wa mururumo wa mukinyo wa mahungu ma mbarathi ciake, ona undu wa muguthukire wa ngari ciake cia ita, na mururumo wa maguru macio ri maithe ma ciana matingĩikia ritho na thutha marore ciana ciao ni undu wa uria moko mao moritwo ni hinya. Ni ukwirorera muruguo o uria roragirwo TV-ini, mwakena na mwakihura ruhi mukoiga guku ni guciara gwitu, gaka ni gaitu gwiciarira, gagithererio ni mai, ndukuga ni gaku gwiciarira, ukuga ni kuonerwo. Na hindio moko maku ni moritwo ni hinya, maguru maku ni mariganirwo ni guthie maru-ini magathaithe Ngai wa Isiraeli, witiagira athuri aria angi, kimeraga niire ni ni guciara ndaciarite acia ngiri mari mataneti tuhu. Mwanake wakwa ri niwe CS, mwiritu wakwa ri ni CEO. Kwi hindi moko maku mekorwo ni hinya we muciari uyu, kwi hindi moko maku mekwaga uhoti we muciari uyu. Kiguo kiumite gathigathini gigoka kuhata wira wothe wa waganu, na ni gwaku mucii kwina kihumo kia waganu. Moko maku ni mekorwo ni hinya, njuri ndungika. Riria mari na hinya ri wagithomithirie, riria wari na hinya wagithomithirie, riria wari na hinya ri wagikira maundu maria wahotire gwika. No riri moko ma thaithi Ngai, moko ma ahoi Ngai ututeithie tutikaurwo ni hinya,
Ngai undeithie moko makwa matikorwo nĩ hinya, hote kwambararia Ngai ũrĩa we na kũgoca Ngai ũrĩa we, hote kũnenehia ũnene wa Ngai wakwa, hote kũnenehia hinya wa Ngai witũ. He handũ hakinyire Paulo akĩmera, ngwenda kũndũ guothe athuri mambe mahoithagie moete moko matheru na igũrũ. Tondũ wa ruo rũrĩa agereire thĩinĩ wa ruo, na akĩona arũme arĩa nao nĩ arũme agima, nĩ arũme matahana andũ aka. Ndagũthomeire thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ atĩ menyitaga njohero ta aka mekũrũmwo, onao makoiga mbũgũ kiugo. Akĩrora akĩona ndirĩ na arũme agĩthemba kĩu haha, akiuga ndamũthaitha arũme ambarariai moko manyu na igũrũ mũthaithe Ngai, moko matheru, moko mataitĩte thakame, moko matekĩte maũndũ ma waganu. Nekagwo ũguo na aragi ũguo nĩ tondũ wa wĩra wa Kristo. Ũguo rĩ, moko manyu no mekũrwo nĩ hinya, tondũ nĩ kuona ũcio nĩ mũriũ wakwa, nĩ athererio nĩ kĩguo, tondũ nĩ ũmwe wa gũcaina document andũ manino, egũthererio wĩroreire TV ũguo. Mũigue na mũnyite, mũigue na mũtaũkwo. Ngai aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ aroiguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ gĩake gĩtheru tha. Ngai arotũhotanĩra. Ngai arotũririkana. Ngai nĩ amũkagĩra magongona ma mũndũrũme wĩna moko matheru narua mũno, igongona. Ngai nĩ arĩa amũkagĩra. Kĩguũ gĩkĩ kĩroka, kĩguũ gĩkĩ kĩroka, mũiyũro ũyũ ũroka, ũroka gũtheria. Nĩ ũroka gũtheria. Mũthamaki wa thamaki nĩ mũnogu nĩ thakame ĩitĩtwo ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte. Itũra rĩkanunga, bũrũri ũkanunga, mĩciĩ ĩkanunga, mũrukĩ wa thakame nĩ ũkinyĩrĩire Jehova Ngai. Igũrũ nĩ rĩkũrekereria mbura ya gũtheria mũrukĩ ũcio thenge. Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũhotanĩra. Mwathani Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Moko nĩ morĩtwo nĩ hinya ma maithe. Ona moko marĩa mangĩambarara na igũrũ marorete na kũrĩ Ngai rĩ, no mambararirie njohi cia ũndũire, no mambararirie inya cia njohi cia ũndũire, na macio timo magongona marĩa kana moko marĩa mamũrĩtwo nĩ Ngai mathĩnjĩre Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Moko maku wĩ mũndũrũme nĩ kĩmanyitĩte, mangĩambarario na igũrũ kũrĩ Ngai, Ngai nĩ egũkenio nĩ moko macio.
aririkana guoko kwa Mũriũ kwahurirwo mĩcumarĩ. Magũrũ maku mũtumia no mahote gũturia maru mathaithane, kana ũturagia maru ũgĩkuruma ũkĩiga mĩano rungu rwa itanda. Ruciaro rwitũ Ngai arorũiguĩrĩra tha. Ruciaro rwitũ Ngai arorũririkana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa laini ya kana. Jeremia 47 laini ya kana. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Afilisti othe magatahwo na ateithia othe arĩa matigarĩte Turo na Sidoni mang'ũrio. Nĩ ũndũ Jehova nĩagataha Afilisti oro andũ arĩa matigarĩte hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩa inene kũu Kafitori. Mwene hinya na mwene ũhoti arotũiguĩrĩra tha. Tene tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Afilisti othe megũtahwo, matahwo mathengio, mahota gũikio na kũu iria-inĩ thĩinĩ morĩre. Na arĩa othe matigarĩte ateithia Turo na Sidoni mang'ũrio nĩ Jehova, tondũ nĩwe ũroka gũtaha Afilisti, nĩwe ũroka gũtheria gĩikaro. Ona andũ arĩa matigarĩte kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ cia Kafitori, kũrĩa ikeno-inĩ cia iria rĩrĩa inene, kũrĩa raha-inĩ, Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ. Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ. Ruo rũrũ Mwathani nĩ rwakuo nĩ mũthĩni ihinda inene. Ruo rũrũ Mwathani nĩ rwakuo nĩ andũ arĩa matarĩ kĩene ihinda inene. Anene a Kafitori no maratũhatĩrĩria. Anene a Turo na Sidoni no maratũhatĩrĩria. Afilisti no maratũhatĩrĩria. Ruo rũrũ nĩ rwakuo nĩ mũthĩni ihinda inene Ngai. Mwana wa mũthĩni nowe ũrarutwo magongona. Mwana wa mũthĩni nowe ũrathinĩkanio. Nowe ũroragwo. Mwana wa mũthĩni nowe ũrathira. Nowe ũtarĩ wĩra. Ngai ũka na kĩguũ gĩaku wĩgocithie. Gĩkĩ kĩguũ Mwathani ũrorete kũrekereria. Tũteithie. Tutikae kũnyitĩrĩra ũhoi wa mĩhianano. Tutikae kũnyitĩrĩra ũitangi wa thakame. Tutikae kũnyitĩrĩra waganu. Mwathani Ngai witũ ũrotwarana na ithuĩ tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Angĩkorwo nĩ ihinda ũkinyĩtie rĩa gũtahithia Afilisti aya, matahithie. Angĩkorwo nĩ ihinda ũkinyĩtie ona arĩa matigarĩrĩire tũtũũra-inĩ tũu twa Turo na Sidoni, na nĩ kĩguũ gĩaku kĩerekeire gũka Ngai, hotanĩra thĩni yaku, hotanĩra andũ arĩa athingu, hotanĩra andũ aku Ngai, hotanĩra kĩgongona gĩaku. Angĩkorwo arĩa marĩ kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ cia iria kũrĩa beach-inĩ, kũrĩa iria-inĩ rĩrĩa inene rĩa Kafitori, kũu raha itigarĩire, Ngai thengia. Tondũ kũu raha itigarĩire no kuo waganu ũrĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
ariũ na arĩ a ithe witũ, Ngai witũ arotũteithia mũno, Ngai witũ arotũririkana mũno. Ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Gĩkĩ kĩguũ kiumĩte gathigathini nĩ gĩgũka gũtheria ũitangi wa thakame, nĩ gĩgũka gũtheria ũragani, nĩ gĩgũka gũtheria ũhahami na ũtunyani. Werekerio na kũu ndia-inĩ kũndũ kũriku mũno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai arotũteithia na Ngai arotũririkana. Na Ngai atũhithe mũno na atũthare mũno handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ kĩguũ gĩkĩ na mũiyũro ũyũ. Mũiyũro ũyũ nĩ mũnene. No, kĩeha gĩakwa nĩ gĩkĩ, atĩ moko ma maithe nĩ ũndũ wa ũrĩa moko mao morĩtwo nĩ hinya, maithe ma ciana ona ritho rĩao rĩtirahota kwĩhũgũra, maikie ritho na thutha. Maithe ma ciana nĩ tondũ wa ruo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũngĩhota gũikia ritho na thutha, wone mũrũgu ũrĩa wendirie ng'ombe ũthomithie nĩwe ũroragana, ũrĩa wahakanĩrĩire atuĩke mũtirĩrĩri bũrũri nĩwe ũraratha andũ na akagĩa ngumo nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũguo ndũngĩhota gũikia ritho na thutha, waririkana thakame ĩraitwo nĩ mũrũgu, moko maku makorwo nĩ hinya, na moko morwo nĩ hinya rĩrĩa ũkũrire. Ndihota kũhũgũka ũguo na mwena wa ũrĩo kana mwena wa ũmotho, nĩ tondũ ritho rĩaku no rĩkuona mbugĩrĩrio, na rĩo nĩ mwarĩguo nĩwe ũrũgamĩte ũguo na bastora akĩrotha ciana cia airĩtu. Moko maku nĩ mekũrwo nĩ hinya. Ona ũkũgeria kuga kana kwaria kũreme, ona wetana gũtirĩ ũgũkũigua. Moko maku nĩ mekũrwo nĩ hinya. Warũthĩrĩria ũguo kona mwarĩguo nĩwe ũragaya kanitha, nĩwe ũragaya kanitha wa Ngai, kana mũrũguo nĩwe ũragaya kanitha wa Ngai. Moko maku nĩ mekũrwo nĩ hinya. Nĩwe ũrathatia kĩgongona kĩa Ngai. Moko maku makorwo nĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Waikia maitho na thutha harĩ kĩrĩa ũrona, gĩ gwaku mũciĩ, gĩa kĩhumo gĩaku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Waikia ritho na thutha ũguo kona mũrũguo, nĩwe ũrarikurutia arũme ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Moko maku nĩ mekwaga hinya. Ũrĩa nĩ ng'ania kana no? Atĩ nĩ kĩeka? Nĩwe mũnene wa ihiko cia arũme kwa arũme Kenya. Ona tiga Trump arathanire rĩ, agĩrĩ mũndũ very senior. Moko makorwo nĩ hinya. Ũkarũthĩrĩria ũguo wĩ mũciari, ũkona mũirĩtu waku nĩwe wĩ TikTok-inĩ, nĩwe ũronania nyondo ciothe ũrĩa cinagio. Ũrĩa nũ? Ũrĩa nĩ ũrĩa nduĩte maitũ kana nĩ ũrĩa nduĩte mũthoniwa? Nginya maitho makaga kuona. Na hĩndĩ ĩyo na followers aingĩ. Ũrĩa nũ? Ũrĩa nake nĩ mwarĩ wakwa ũrĩa nduĩte mwarĩ wa maitũ.
niwe urehiuriria andu na guku thutha TikTok-inĩ. Moko maku makorwo nĩ hinya, ona no marorwo nĩ hinya nĩ tondũ wa mawaganu ma ciana citũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Moko maku nĩ mekũrwo nĩ hinya, ũgĩka maitho ũguo wĩ mũciari atĩ baba toka tũkuonie Jane witũ. Taina nĩkĩ aroiga? Waririkana nĩ kagombe wendirie na hinya ũcio nĩ ũthirire, ona gatirĩ karacoka. No nĩwe wa mũraini wa mbere gũkorwo arĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, gũkorwo arĩ mũfilisti, kũnyũrũria Ngai. Moko maku makorwo nĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Kana mũreciria andũ arĩa muonaga mitandao-inĩ ti ciana cia andũ? Ũreciria angĩ mathomithĩtio na ngũrũndi? Mathomithĩtio na mathĩna. Ũkanitũcire ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie no amatherie na amatherie cua. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nao ehia marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ, magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ, nao ehia marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ. Ngai witũ arotũteithia tondũ naruo rũĩ rwa thakame no rũratherera. Nĩno thakame ya mũrũ wa Ngai ĩrathambia mũndũ wothe wĩrirĩirie gũthambio nĩyo, atigana na mawĩhia na mawaganu make, nĩgetha ona maithe maitũ matige kũrwo nĩ hinya moko, manyina maitũ matige kũrwo nĩ hinya moko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ arotũteithia. Kwĩ mĩrango ĩngĩ ĩhingũragwo nĩ ndamathia, ũkamenyekana nawe ũgatiga mũthuri guo, ũkamenyekana nawe ũgatiga mũkaguo, ũkamenyekana ciana igakana maithe. Ngai arotũteithia mũno. Ngai arotũteithia na arotũririkana ariũ na arĩ a ithe witũ. Rũrũ rĩ nĩ rũganoi na nĩ ta ndeto ndĩramũhe. Hihi no rũthikĩrĩrio ĩ, rwage gũkinyanĩria ithimi cia ng'ano, ona no rũthikĩrĩrio ĩ, rwage gũkinyanĩria ithimi cia ũhoro. No na githĩ ndwakĩigua? Nĩwe ũkũmenya ũkũrwĩkĩra ha rũgano kana ha ndeto. Nĩwe ũkũmenya ũkũrwĩkĩra ha ũrutani kana no kwaria ku. Kana no kwaria tu. Tareke ngũcokerere laini iyo ya gatatũ.
nigetha ũhingũke maitho, tondũ wa mũrurumo wa mũkinyo wa mahũngũ ma mbarathi ciake, ona ũndũ wa mũguthũkĩre wa ngari ciake cia ita, na mũrurumo wa magũrũ macio rĩ, maithe ma ciana matingĩikia ritho na thutha marore ciana ciao. Maithe ma ciana matingĩikia ritho na thutha marore ciana ciao, nĩ ũndũ wa ũrĩa moko mao morĩtwo nĩ hinya. Tondũ rarũthĩrĩria ũguo TV-inĩ, mutandao-inĩ, ũkona nĩ mwarĩguo waimĩra, ũkona nĩ mũrũguo waimĩra. Na agakwĩra baba gũkũ nĩ gwetha, gũkũ baba nĩ gũcaria, ĩno thituokire kũmathia, tũmathagia nginya na maũndũ ma ũrathoni, na ciugo ingĩ ona iragwetwo ũrĩa ona baba wanyu ndarĩ acigweta, ona mamu wanyu, ona rigaga ũkaĩ ũciũĩ, mamu wanyu arigwo kaĩ ũyũ ũguo. Bwana asifiwe sana. To mũciari ndũĩ atuaga mwana no mwana, ũguo athikĩrĩria akaigua maũndũ macio ma mwana wakwa ndikwenda kũmaigua, nginya moko make makorwo nĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ibuku rĩa Ezekieli, tondũ rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo, nĩ rĩarĩtie ũhoro wa kũrĩa nyama cia arĩ anyu na ariũ anyu, mũcirĩte na mũkahũna, mũgaciĩhumba na mũkehaka maguta, rĩu ona nĩcio mũratwarithia. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gakari kau ũragũrĩirwo nĩ mwarĩguo, kwĩ mũtumia ũracaya handũ, kana kwĩ mũndũ ũroragirwo handũ nĩ mũrũguo, nigetha kũgũrĩra gapikapu ga gũkua thara wa ng'ombe. Ũguo rĩrĩa ũragata ũguo gakari kau, ũkamenya nĩ kĩongo kĩa mũndũ kĩagatirwo ũguo, ũkamenya nĩ mũgũnda wa mũndũ watunyanirwo na akĩũragwo, tondũ ndũĩ mũrũguo nĩ atuĩkire mũragani. Na rĩrĩa oka screen-inĩ ũkoiga nĩ kũigĩrĩrwo nĩ kĩgenyo. Mwana ũyũ ndĩmũthomithĩtie na thĩna mĩaka mĩingĩ, no rĩrĩ ritho rĩtikũhota kwĩhũgũra na thutha, ona moko matikũhota kwambarara hĩndĩ ĩngĩ, nĩ mekũrwo nĩ hinya. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩwe ũgwĩthurĩra harĩa ũkwenda kũiga ndeto ĩno. Wenda kũmĩtua nĩ ng'ano mĩtue, wenda kũmĩtua nĩ ũrathi mĩtue, wĩna rũtha. Wenda kũmĩtua nĩ mbaro mĩtue, wenda kũmĩtua nĩ ũrutani ũmĩtue, no nĩ waigua. Wenda kũmĩtua nĩ ũiru ũmĩtue, no nĩ waigua. Ona ĩno yakwa nĩ content. I'm a content creator. Ndĩkĩmũhunjagĩria. No menyererai andũ aitũ, tũtikaime nja ya ũhoro mũno na maũndũ ma ũrathoni, tũtikae kũgekwo nĩ Ngai itũ ya kerĩ, tondũ mũciari angĩona ũrĩa ũrebehave, oige mbu nĩ kĩrumi, orie kĩũria nĩ kĩrumi. Nĩ mwaigua aria baba, kaĩ mũmakire? Arahũkai, gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Reke tũthome thĩinĩ wa raini ya 5. Ta thikĩrĩria ũigue. Andũ a Gaza nĩ metuĩte ihara.
na kuo Asikeloni gugakirio ngiria o kou gutigarite andu gituamba-ini giakuo mugutura mwitemengaga nginya hindi mugutura mwitemengaga nginya hindi taringenda kwambiriria kwa act undu fani utuike ati ni twanjia ko act na producer uyu wakwa na ngamuhitha thakame-ini ya gaturume ingimwira nigetha andu moke ri reke twetume ihara we njo mwena uyu muhuku na ninye njo mwena uyu tumoimirire tumere wa fanasifiwe sana mwetumete ihara cia maundu maingi muno kana njuke taruta rucio kana umuthe hwaini ngiuka show ya Jambo Radio njuke nyenjetwo haho ngetuma kihara tene gutisa na ngaikara uguo muone ni kumakia murehia mire yanyu nike murenogia nike tani uri andu aria macoretwo tatu haha na haha na kirato sleeveless to ni mehirie mwire na ne marenda muone gucora tatu ni ruo na kuruta no ruo na icoragwo na mĩciĩ-inĩ itũ tukihunjagia andu a Ngai ni muranyita warora uguo uyu ni mũriũ wakwa ni acorwo tatu uyu ni mwarĩ wakwa ni amicorwo moko makwa makorwo ni hinya na rĩu ũhoro wa tatu ũgathenga mũciĩ wa ndingĩhunjia tondũ yambĩrĩria gũcorwo gwakwa Mwathani Ngai toro tuiguĩrĩra tha moko makorwo nĩ hinya Ngai witũ nĩ arĩ tha ariũ na arĩa ithe witũ tigai gwĩtuma ihara tigai kwĩnogia na maũndũ maingĩ tigai kuhana andu a Gaza Samusoni agĩikũrũka Gaza esiragia Delila nĩ mũrata ndamenyete Delila ti mũrata akũrwo maitho akĩmenya ti mũrata hinya wothe warĩ na Samusoni waheanĩtwo kuma kũrĩ ithe witũ no Samusoni ndatũraga menyete ũgekĩrwo kĩhara kĩa maitho gũkũrwo tondũ nĩ ũikũrũkire Gaza kũrĩa mĩĩrĩ ĩgemagio kũrĩa ndibei njegeri ya gutega iheo cia Ngai ũrĩa ũrĩ hinya andu a Ngai mũtigaikũrũke Gaza Bwana asifiwe sana arĩa anyu nĩmetumĩte ihara airĩtu anyu anake anyu no mecorete matatu moko magũrũ ciero haleluya warora ũguo Ngai arotũteithia moko maku makorwo nĩ hinya
matura mothe makore asikironi magakirio ngiria gutire mundu uraria hakuna mtu anaongea ugakirio ki tondu kugaga ni ukuga ndi mutungatiri munene wa kanitha wa Theophilus baba wa kiroho no gwaku mucie kuria asikeroni warora mwari guo ugakirio ngiria tametwo rori ukitio guo rori cia tene cia thurire citiakoragwo cie cigicagi baba itu ni atemaga rori ari mutheru muno my dad ari andore very smart extremely smart mami witu na niwe wari gathina tondu ari gathina kariho atemaga rori uguo Sirvira temu no rori icio goko igoko yacoke karikira hana tatu lui asirwo ginya butu warora ono kugaga we muthinjiri Ngai ona idurume ya Ngai ire thengagia mehia makiri ndiwe hugura na thutha wana muruguo karigwo riwe no iguthengia mehia na andu ame kwambiriria kuga ni uremetwo ni gwatha gwaku haleluya ende turanyitanira andu a Ngai kana ni mukomire uthie kuga Jehova ro murathimira ciana Jehova aro mwarigwa goka na gakuo ka miniskirt asorete gitatu kinene ha kero-ini na toni arenda gikionekere murendeke ate wamuona moko makanoga riu agicenjia kihunjio gia tatu ukoiga tuturagio ni tha cia Ngai na kihunjio kia muhunjia kia na cenjio ni family yake ni ugwati no urugamire muno tareke nguire kihunjio kingicenjio ni family yaku na mitugo miuru ni kuroragwo ni hinya ungiaga kuimenya wi muriithi na wi muthinjiri Ngai no utebebie kanitha wa Ngai ni family ndikareka ngoithie kibera ndikareka ngoithie kanitha wa Ngai no ka telephone mugwetha ona meye jaihara I don't care yes wathi kuhoya niwe asha wanegero mutumia wi hau renda deliverance ukona na kairitu gaku gokite na kenda ga refresh na kanyondo haho gagacoro gatatu I love kapiyageni itidon kautorito tatu tu asa no na niyo durito ni mutungatiri moko makorwo ni hinya amen Ngai witoro tuigwirira tha tikwenda tikure muremetwo ni kurera tiguciara muciarite uru twe mahinda-ini macio Ngai witoro tuigwirira tha na nikio njiraga mundu tiga kuorota ciana ciene ukihura muireti wene tena muthuri wene aborore muruguo kani acorete tatu aborore mwariguo kani acorete tatu na macio no mehia ukiorota muthuri guo ukiorota mukaguo aborore mawathe maria megwaku mucie riu ni gusupport tatu Bwana asifiwe sana aborore urore wone nginya na muka wa muruguo acoretwo gitatu kinene ha mugongo
na kangĩ kaha na no tatu ni tatu ama ni aje watu Guyas ariũ na arĩ a ithe witũ ariũ a baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩega ona ciana cia ngenge mwĩna thayũ. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthire wa Nding'ũri na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Rĩu tũrĩambaga kũrora rĩrĩ tũgĩthiĩ kĩgongona-inĩ ciana citũ ũrĩa ihana tũkiuga rehe ciana tũhoere ciana rĩ kwĩ hĩndĩ ĩmwe kĩndĩ mũheage rũgano twakomborete kũu Njetha-inĩ Ngai akĩministra ndĩ kĩgongona-inĩ atĩtĩra ĩtandũ aya ũmarathime na nyũmba ũmere atore marĩ mũkomboro-inĩ rĩ nĩmegwaka nyũmba na Ngai nĩekũmahe mĩgũnda yao make. Ngĩmeta atumia erĩ mariganĩtie makĩte kũu pike nĩ mageithanirio ayahunjia magatuonia ũhoro aratwĩtaga tũhoere nyũmba na ithuĩ nĩ twakĩte we nĩwe ũtakĩte. Bwana asifiwe sana. Onawe mũhunjia gũkĩhĩngĩcwo nĩ mũgambo ũcio kana ti Ngai ũkwarĩtie. Bwana asifiwe sana. Anga tũrĩambaga kũrora tũmaũndũ tũrĩa twĩkuo ũkĩmenya ũrathiĩ kũrutana ũhoro wa tatu rĩ ũkamba kũmenya kana ĩ gwaku. Ũkĩmenya ũrathiĩ kũrutana ũhoro wa kwenja ihara rĩ maũndũ maya me Gaza Mwathani arogocwo. Asikironi ĩrakirio nĩ Gaza. Asikeroni ĩrakirio nĩ Gaza ki. Tuonane thake thaa 10:30 tondũ nĩtũgũnyitanĩra nawe mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nĩtũkwarangia. Nĩkĩo ndakũrire ndũkae kũira ibuku rĩu rĩa Jeremia 47 wĩcirie atĩ nĩ raini nyinyi nĩ kiugo kĩa Ngai kĩna ũritũ mũno. Ndakwĩra hau hena ũhoro mũritũ. Bwana asifiwe sana. Na mũtigaikũrũke Gaza gũthiĩ kwenjwo ihara kana gwĩtemenga mĩĩrĩ yanyu. Na ciana cianyu iria icoretwo matatu mũcihoere mũno. Tondũ maingĩragio maroho matararĩ namo. Amen. Nĩtũgũcira. Nĩtũkwaria. Nĩtũkũhoya. Nĩtũkũinĩra Ngai ũyũ nyĩmbo tondũ nĩ Ngai. Bye bye. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Nĩndĩmwendete na mũgitĩrwo nĩ Ngai. Kanitha mutheru wa Theophilus Church nĩ maragwĩtĩra kĩamũro gĩa Pastor David Mwai tarĩki 14 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church itũra rĩa Gomongo. Wĩ mwega mũrata wa Ngai. Mwathani agocwo. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Mathayo 28 mũraini wa 18 na mũraini wa 19. Jesũ Kristo akiuga nĩhetwo hinya wothe wa igũrũ na thĩ. Coka akĩra arutwo ake umagaraniai ũhoro ũyũ mwega mũgĩbatithagia andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ niĩ Pastor David Mwai wa Macharia
na ndungataga na kigongona gĩa Theophilus Church kũrĩa Njiro. Ndoka nĩgetha ngwĩtĩre kĩamũro gĩakwa gĩa gũitĩrĩrio maguta nĩyo ordination, na gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Mother Church Njatha-inĩ, Theophilus Njatha-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ? Ĩ Ngomongo, Maloloi, along Northern Bypass. Ndungata ĩno ya Ngai ĩgakorwo ĩgĩitĩrĩrio maguta kana kwamũrwo nĩ Archbishop John Githiri kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemania kuo tũkĩhumba igongona rĩrĩ riri wa Ngai. Nĩ tũcemanie